mamwe maria tukuhaririirie Inooro miaraho omo wa matatu kuninwo guku thirikari ikiranira kugwithia thogora wa ndithuru ni wale ambao wanahusika na ujenzi wa taifa waje waweze kutujengea hii daraja kwa kiwango ambacho kinafaa. Kiha thutha wa mwiri wa mundurume kurutwo ruwi-ini rwa Gatara Kabete muingi guthomithio urimi wa kimerera mwena wa Kiserian. Na tuwaicunga muhera ni undu wa hau mitambo yakorwo ikirehe gathina toguo gugutaragiria tuma ku igoti-ini kwa ihinda inini tu nigetha gukorwo ngikumenyithia maria mareketie kuhanika guku bururi-ini na ona mohoro maya mathira no tugwicokereria ku igoti-ini oringi nigetha tuthie na mbere na withikiriria uhoro wigie mawakiri a miena eri o mundu agitamania cira wake oro hamwe na macokio. Tukianjĩrĩria ni ati komisioni ya kuhurana na ungumania bururi-ini niyo EACC ni uritie honge cia githomo kugacirithia mitaratara ya uheani wa maratathi ma kuhetuka niguo kugiriria uthondeki no huthiri wa maratathi ma maigirira ma githomo makiria guku bururi-ini. Afitha kuma komisioni ino marauga ciiko cia kuhenania na maratathi ma maheni ciahota kuongerereka iri bururi werekeire githurano kinene mwaka ukite maritie o mari kaunti-ini ya Githumo hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri a wadi. The Commission will continue its ongoing crackdown on academic fraud in the public service and will continue to recover all the salaries and the benefits that have been earned on the basis or using fake or forged academic certificates, and this is in addition to subjecting the academic cheats to prosecution. Nao anyiti itemi a urimi wa kimerera moritie arimi kunyihia uhuthiri wa kimiko migunda-ini makiriria ihuthikaga kuninaria migunda-ini ithiete na mbere na kuiga ugima wa mwiri wa muingi hatikaini na oho guthukia tiri migunda-ini maritie hindi ya monanio ma unduire maria mahariirio mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado. Toria Wacuka wa Kiarie aratariria. Hindi ya monanio maya anyiti itemi aya marehete irio cia unduire iria ikuritio na njira ya kimerera hatari uhuthiri wa dawa kana kemiko na kuria mahete arutwo ihinda ria guthoma monanio-ini maya. Makiaria hindi ya mihang'o ino anyiti itemi aya maugite uhuthiri wa kemiko na dawa ukuria-ini wa irio uigaga ugima wa mwiri hatikaini na gucungiriria mirimu itiganite. Ni murona uria andu mararwara mirimu ni ingihire muno no iraimania na irio iria turaria irio na indo iria turahura migunda itu tarora dawa iria turahura migunda cia kumia ria cia gukuria irio nigetha cikure na ihenya irio icio cia kura uguo cirakura na ihenya nacio cigakorwo cina mirimu mingi kugu ithu ni tukite haha twire andu magerie kuria irio cia kinduire
wa mbere to nĩ ikoragwo ci nutritious cia kĩndũire to nĩ ikoragwo ci hinya mũingĩ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ na irio ikũrĩtio citarĩ na ndawa cia gũthũkia mĩrĩ itũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma twarie ũhoro wa ndawa. Oho maugĩte ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũteithagĩrĩria tĩri na gũtigĩrĩra maciaro ma mĩgũnda marĩ na indo irĩ na uguni thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Maybe naweza sema challenge kubwa kabla hata tuanze zile challenges zenye zinaweza kuwa ni watu kuamini kama unaweza fanya ukulima ya organic na iwe successful. Mara mingi unaambia mtu tuache kutumia madawa kali, tuache kutumia madawa zenye zinaharibu mazingira na zinaharibu mwili yetu. Lakini swali ya kwanza mtu atakuuliza, atakwambia nitafanya nini na wadudu, nitafanya nini na mbolea. Nĩ tũrĩ na alternative ya kwaga kũhũthĩra ndawa mĩgũnda-inĩ itũ tondũ aciari itũ a hau kabere-inĩ nĩ makũragia irio na matiahũraga ndawa. Ithuĩ tũthiĩte kuoya ũhoro ũcio tũthondeke tĩri witũ na thumu nĩgetha irio citũ cikorwo ci healthy na gwakinyĩra nĩ tũkũbatara ndawa cia kũhũra tũtambi tũcihũre ndawa iria organic. Mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ kũhĩmbĩria irio cia ũndũire. Ũrĩa mũrona gũkũ twĩna irio cia ũndũire nyingĩ mũno nĩcio ciatũirie agu aitũ na nĩcio ciatũirie bũrũri witũ na twathire tũkiuga twĩ digital na warehe o digital irio-inĩ ũgakora irio iria ũrarĩa cigũcoka cikũgũmĩre na ikorwo ci thĩna harĩ we. Kwoguo tũrathiĩ tũgacokia rũĩ mũkaro tukauga turĩrĩaga indo njega, indo cigũkorwo cigĩtũhe afya njega. So when you embrace indigenous food, it has got many nutrients in your body that has not been tampered with, and that's what our elders used to eat. So you find that they used to use things like peanut butter, which we now have processed it to become added sugar. Thĩinĩ wa monanio maya, irio cia ũndũire ta marenge, ngwacĩ, ndũma, nyeni mĩthemba ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nĩ cionanĩtio arĩ njĩra ya gũthomithia mũingĩ gũcokereria mĩrĩre ya tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho Wacuka wa Kĩarie. Naguo mũgomo wa matatũ uria urari utwarithio na mbere kiumia giukite ni uteanĩirio o nĩ thutha wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kũgĩa na ũiguano na thirikari. President William Ruto thutha wa gũcemania na rũhonge rũrũ arĩ mwena wa Mombatha augĩte thogora wa ndithũrũ nĩ ũkũgũithio na ciringi 10 gũkũ akĩũria ũteti ũtige kũingĩrĩrio thĩna-inĩ ũyũ wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Torĩa Francis Madi aratarĩria. Akiaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto augĩte thĩna wa maguta nĩ thĩna ũhutĩtie thĩ yothe, akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kũhorohia thogora ũyũ gũkũ akĩũria a Kenya mathiĩ na mbere na kũũmĩrĩria. Kenya is facing the effects of global fuel crisis caused by the ongoing conflict in the Middle East. This is not a crisis affecting Kenya alone. Countries across Africa, Europe, Asia, and the Americas are all struggling with rising fuel prices, fuel shortages, and disruptions in supply. This has created one of the largest global oil supply shocks in modern history. President eranĩire atĩ thogora wa ndithũrũ nĩ ũkũgũithio na ciringi 10 hĩndĩ ya mathogora merũ itĩna-inĩ rĩa mweri wa gatandatũ na mweri wa mũgwanja. I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers. Ihinda-inĩ rĩu President akiuga bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana. Through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month. Oho President nĩ okĩrĩire mawoni marĩa mendekithĩtie kweherio kwa magoti ma maguta, akiuga ikinya ta rĩrĩ nĩ rĩkũhotomia mĩhang'o ĩngĩ ya ũthii wa na mbere. There are those
asking government to remove all taxes and levies on fuel immediately. But we must ask ourselves honestly, if we stop collecting these revenues entirely, what public services shall we stop funding? Do we go back to the spectacle of stalled road projects that had become a hallmark across our country? Do we stop the fertilizer subsidy that is enhancing food security? Do we cut the security budget that helps us secure our borders, combat criminal gangs, and protect citizens? Uhuthiri wa ngari cia thitima ni umwe wa maundu maria president agwetete ta njira ya kweheria uhuthiri wa maguta. And the government has already ordered 3,000 electric vehicles through the Ministry of Interior for use by our security and administration officials. I am also making a declaration that the first 100,000 electric vehicles to be imported into Kenya, whether for public service or private use, will be duty-free. Oho president ni aheanite mendekithia matiganite makuhurana na thina uyu. The Ministry of Transport will engage financial institutions and the banking sector to provide a platform for transport operators to address the financial challenges arising from the current crisis, including the possibility of temporary relief on lending terms within the sector. Kurumirira mĩario ĩno riu anyitite miruhonge-ini rwa ukui wa muingi ni maninite mugomo uria urarugamitio kwa ihinda ria kiumia kimwe. We've called off the strike. We had suspended the strike, but we've called it off. So we will not have strike next week. We are going to work. Everybody to return the vehicles on the road, and for the entire country to understand that I think there is an economy here to save, and we are all looking forward to His Excellency to ensure that he drives the agenda of public transport. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, ani njĩtagwo Francis Madi. Egatho Madi ni undu wa riboti iyo. Minister wa urimi Mutahi Kagwe nyateteire mawatho meru ma uramati wa macani bururi-ini maria mambĩrĩirie kurutithio wira iria nyititemi urimi-ini wa macani mathiĩte igoti-ini kwendekithia mawatho meru marugamio. Mawatho macio mendekithitie magoti meru maria maya guthingithia thogora ya macani bururi-ini. Kagwe augite magoti macio mari na itanya ya kwagĩrithia urimi wa macani guku bururi-ini. The tea levy is intended to provide for sustainable funding model for tea industry programs, including, and please listen, including the promotion and marketing of our tea, the branding and value addition of our tea, the promotion of research for our tea, the quality assurance and the effective regulation in order to enhance the competitiveness of Kenya's tea industry. The government assures all stakeholders that this initiative is not intended to impose unnecessary burdens on tea farmers or businesses, but rather is intended to ensure that some of the proceeds from tea exports are plowed back into the development. Thutha wa wetereri wa ihinda inene riu waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo ni ukwanjia mweri wa gatandatu. Ni thukuru uria utanyitwo gucenjia uthio wa Gatundu ya Rugongo kuria ciana iria mukagira kothi itiganite. Mubunge wa gicigo giki niwe Njoroge Kururia niwe uheanite uhoro uyu hindi ya kuheana ceki cia basari cia muigana wa ciringi milioni 72 kuria arutwo 10,120 a mathukuru ma secondary, college na university. Weru wa Mwangi ni uratuhinyiria ici. Waki wa thukuru wa kothi cia moko mwena wa Mang'u Gatundu ya Rugongo riu ni ukwambĩrĩria mweri wa gatandatu. Thukuru uyu ugwakwo haria thukuru wa muthingi wa St Francis wari. Mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga ati ni ukuhotithia mbeca nyingi cia githomo cia Gatundu ya Rugongo kwaga guthii mathukuru-ini mangi ta uria kuri kwa hinda riri. Wa June nitukaiga hamateno haria Mang'u haria harari na thukuru ya St Francis Primary School.
niguo twambie gwaka college iyo na nĩ tũretĩkia atĩ mũthenya ũcio wa kũigĩrĩra ihiga inyuothe nĩ mũgoka. Twamwĩta nĩ mũgoka. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria ceki cia basari ya makĩria ma ciringi mirioni 72 kũrĩ arutwo 1120 a mathukuru ma secondary, college na university, Kururia augĩte nĩ ongereire kĩgĩna gĩkĩ kumana na namba nene ya aciari arĩa makoretwo magĩtũma mahoya ma basari cia gĩthomo. Ciana ciothe nĩ ciana 10,120 na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na mũgeni wa gĩtĩo Mama Simba nĩ twarekereria ciringi mirioni 72 na 922,607 karũheni. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akĩũria mũingĩ gwĩthema kũgana na ngero nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa mũndũ wa gĩũteti. Rekei we compete na honesty na kwaria ũrĩa mũndũ arenda gwĩka, no mũndũ ndũkanagũthe mũndũ ũngĩ kana ũmũitĩrĩria acid kana ũmũrage atĩ nĩ ũndũ atĩ ndaraiga ũrĩa etinyo mwena kura etinyo mukaheana ndukarute mundu ungi muoyo tondu mutiraiga undu umwe tondu we niwe wina kura waku ni ugatua between oyo no yo ngiri nure Gukiri uguo mbeũ njĩthĩ nao nĩ morĩtio gwĩthema na wanangi wa biacara ũrĩa ũkoretwo ukionekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano, amu andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte akũrũ nĩ mĩeke ya mawĩra. Mũndũ wendagira mũciari wendagira mwana wake ũru, twarie na ciana citũ cia anake tondũ nĩ cihinyĩrĩirio mũno, mũmere hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ mahota kũgĩa na biacara makahingũra, rĩrĩa kwagĩa na mũgomo tugatiga gũcina indo cia andũ aitũ tondũ indo icio nĩcio ciana citũ ithiaga gũthũkũma mũkahota kũreherwo kĩndũ kana tiguo, nĩgetha tuhote gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, na koguo mũmarĩrie tutikae gũthiĩ tũthũkie ithuĩ enyewe tutigwo tũkĩrĩra. Ngiriboto Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Aigithia kuma mwena wa Daradi gĩcigo mbunge gĩa Diani kaunti-inĩ ya Kwale marĩ na hahũ ya kũmomorerwo nyũmba ciao cia biacara. Ũũ nĩ thutha wa ministry ya mĩgũnda kũmatarĩria atĩ taito ciao 756 nĩ ciateanĩirio nĩ igoti. Onjoria mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ marũmĩrĩire makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho makĩgũra mĩgũnda na makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao ciea-inĩ ici makĩria ma mĩaka 20 rĩu. To our level, we have managed to put up affordable housing here, which actually is under threat for demolition. We are also appealing the same, as it's going to issue title deed in other parts of Kwale County. Please consider also to finish this case for us. As tunasketi hapa leo, sisi tunajua tuko hapa kihalali kwa sababu serikali ilituidhinisha, of course through the titles ilituambia tukae hapa na tumekaa. Na tumekuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu kuanzia 2025 mwanzo tumetishwa kama chairman alivyosema na mambo ya koti na mambo ya kutoka kwa land registrar, na kwa bahati mbaya tunaambiwa haya maneno kwa mdomo na hatuna raha kwa sababu tukivamiwa hapa tukienda polisi, hata polisi wanatuambia nyinyi hamko hapo kihalali. Sisi at the end of the day government ilitupatia hizi title na watu wakauziana. Kwa hivyo hivi tunavyo, kama wiki mbili zilizopita nadhani tulikuwa na mkutano na wakuu fulani wa serikali na wakatuhakikishia kwa hatuna title. Kwa hivyo sasa watu wako hapa wajua wajenge, hawajui wavunje, wajua ende mbele. Mtu umeanza gorofa yako imefika katikati umeiacha. Kwa hivyo tungependa rais wetu Mheshimiwa Ruto na mstahiki gavana mkae hii kesho, rais ukija hapa Kwale pia hili swala wakati mnapeana title luko Kinango na mnapeana affordable housing mjue pia huku nyinyi mkipeana nyumba wengine wako karibu kuvunjiwa, mkipeana mashamba wengine mashamba yako karibu kwenda. Thaa mũgwanja na ndagĩka 25 twambe tũikĩrio hanini ĩrĩa ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria.
Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Regio ne goka musemanio turuhe mbeca citu na turuhe mathiri ni project ire kumuro na tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga rotire tutingiaka shopping mall atumia ne jwe ndamuiga muno riu no korea ai kwani ama one mutu uriku mutu one go mworo matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara de kare ai ore kabagara horerai muhe ndagika igire urisanga kabagara tuangi bana sabasi we titego mwenye kwa Raha Premium Kabagara ne ivwe twekuo Jitagwa Samike ugienda rwimbo rwa turingire kiama utuike skiza kodi thiini wa thimu yaku ni undu muhuthu muno ukuingira thimu ni yaku hinye *811 344 hash no ririkane ati inoro ni kuo mucii wa aini othe. Feel at home. Okoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespain hizo chapo. Mzae. Ugali na slap. Dola ni vibe, kitu shwari, bidhaa bora kutoka Dola Group. Hihi we hau na ni ũrathinĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya guthie Juja Farm, kana uhore 0722 96 96 82, kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Wacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera. Mwere wa mundurume umwe uria wirega kugwa rwini rwa Gatara Gabete thiku ithano thiru nirutetwo kilomita 2 kuma haria agwireire. Muingi wa itura riri wendekithitie daraca ya Kanyongo guthie Gabete haria mutino ucio wahanikiire ithondekwo niguo kugitira mitino ingi kuhanika. Mwandĩki wa mohoro kuma Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ari na riboti makĩria. Family na andũ a itura ria Kanyongo Gabete marambite hema hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Gatara Gabete thikũ ithano kĩrũmanĩrĩrio magiethana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũrũ runĩte thutha wa mbura nene. Rĩu ĩno nĩ thikũ ya gatano kuma rĩrĩa mũturi akuirwo nĩ maĩ, na ũndũ ũrĩa ningĩ ũrakarĩtie andũ nĩ atĩ andũ marĩkia kũrĩrĩra county government ya Kiambu nigetha moke matume at least divers nigetha makorwo kana hi turore kana no tuhote kuona mwiri wa muturi. Andu acio matikoretwo, county government ndikoretwo gĩtuthikĩrĩria. Thutha wa gũkua ngoro na kwaga ũteithio wa athambĩri mohĩgĩrĩire, mũingĩ ũkiumĩra na kũhinga barabara ya kũingĩra itura rĩa Gabete nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithia. Kuma hĩndĩ ya mũturi akĩgũire rĩ nĩ tũribotire borithi rĩ Sunday rũcinĩ rĩ na nginya ũmũthĩ tũtirĩ tũrona mũturi rĩ githĩ ona inyuĩ mũtikuona gũkiumĩra nĩ wega nĩguo tũgĩe na hinya wa kuma kũndũ na kũndũ.
Mwe tuma nao yadwa na divers county divers na mateithĩrĩria gũcaria mwĩrĩ ũyũ na rĩu nĩ twahota kuona mwĩrĩ ũyũ. Nĩ thutha wa kugĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtũmĩte athambĩria na arĩa mateithanĩtie na athambĩria kwĩrutĩra na mwĩrĩ ũyũ kuonekana kilomita 2 kuma harĩa oneire mũtino. Mũturi nĩ my brother nĩ agĩire mũtino kwĩ mũthenya wa Jumamothi ũtukũ ituĩka wa gũthererio nĩ rũĩ rũrũ rwa Gatara. Kumania mũthenya ũcio tũrĩte tũmwethaga no kũringana na wendi wa Ngai nĩ twakĩmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma harĩa mwĩrĩ wagwĩrĩire rĩ nĩ ta kilomita kĩndũ ta 4 kana 5 ũguo ũkĩte na rũĩ. Hizo equipment mimi sina na nikipata equipment kama hizo nisikie kumefanyika jambo lolote naweza maybe kuzichukua haraka haraka na ninaenda kuokolea. Mũtino ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ kũhoya gwakĩrwo barabara ya kuma Kabete gũthiĩ Ndumbo-inĩ nĩguo ndaraca ya Kanyongo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati ĩthondekwo. Eno ĩthondekwo na mũthondekere wa kisasa atĩ ũrĩa maĩ matangĩrũga thĩinĩ wa ndaraca ĩno ana mũkĩmĩrora ndĩna kĩndũ gĩtagwo barriers atĩ ũngĩhutio kana ona ngari ĩngĩhutio hanini the next step nĩ kũigua ngari ĩyo maĩ-inĩ kana mũndũ eigue maĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmũhota kũmũgirĩrĩria. Ithuĩ tũgeretie gũthondeka harĩa yathondeketwo no nĩ remete na hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nene andũ a itũra rĩrĩ mathiũrũrũkaga magathiĩ Ndongoro ndaraca yathondeketwo nĩ Waititũ gavana Waititũ ĩyo nĩyo macokaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu. Bamĩrĩ ya Nathan Mũturi makĩhoya gũteithio nĩguo kũhurũkia mwendwa wao kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndaraca ĩno o torĩ ũrona ndĩrĩ na kĩrigĩrĩrio ĩnĩ koguo maĩ mangĩhĩtia gũkua anything no gũthiĩ na haha nĩho hinya wa andũ a gũkũ wakinyire tondũ ndaraca ĩno yathũkire ĩkĩripĩyo nĩ Kabete Kanyongo CBO. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Bara cia ũtongoria University-inĩ wa Kenyatta nĩ cioete mwerekera mwerũ thutha wa igoti kũrũgamia mĩhang'o ya kũihũria gĩturwa kĩa mũrũgamĩri wa university ĩyo kana vice chancellor Professor Waceke wa Njohi niwe ũhiũkĩte igoti-inĩ akiuga nĩ arakungio wara na kuimwo gĩturwa gĩkĩ ĩndĩ nĩwe wahĩtũkire na marks cia igũrũ mĩhang'o-inĩ ya gũcaria mũrũgamĩrĩri mwerũ ĩrĩa yatirihirwo mweri-inĩ wa gatatũ. Komishoni ya kwandĩka maabitha a thirikari nĩ yandĩkĩire kanjũ ya KU na kwendekithia marĩtwa ma maprofesa 3 arĩa mendekithĩtio kũihũria gĩturwa kĩu. Rĩtwa rĩa Professor wa Njohi rĩtarĩ ho. Mwangi wa Maina aratarĩria makĩria. Bara cia ũtongoria University-inĩ wa Kenyatta ũrĩa ũĩkaine ta KU itigũthiraga ciatĩra na rĩu cionekete gwakĩrĩria ona makĩria kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya kũihũria gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene kana vice chancellor kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra ritaya ya Professor Paul Wainaina. Bara ici ciumanĩte na ũrĩa mĩhang'o ya kũihũria gĩturwa kĩu ikoretwo igĩterevwo gũgĩkwĩrwo kũrĩ na guoko kwa maabitha anene ministry-inĩ ya gĩthomo arĩa marenda gũthoga mĩhang'o ĩno na gũtua itua rĩa nũũ ũkũihũria gĩturwa kĩu. Ithenya rĩrĩa rĩagucĩrĩria maprofesa 11 rĩanĩrĩirwo Dithemba-inĩ ya mwaka mũhĩtũku na mĩhang'o ya kũhũnga arĩa maramereria matagĩturwa kĩu ĩgĩtabanio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ ĩndĩ moimĩrĩra matirĩ mararekererio. Thutha wa mĩhang'o ĩno gũtirihwo na kuoya ihinda mũhotani angĩkanĩrĩrwo, Professor Waceke wa Njohi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahũngirwo nĩ ahiũkire igoti-inĩ rĩa Kiambu na kũhanda cira wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno akiuga arĩ na ũira mũiganu nĩ wahotanire na marks cia igũrũ mũno ĩndĩ kũrĩ na kandi hithanie na gĩturwa kĩu rĩu gĩkiria kũmũrĩra. Professor wa Njohi ũrĩa wanatungata ta vice chancellor mũnyitĩrĩri nowe mũrũgamĩrĩri wa mathomo university-inĩ ĩno na arauga kũrĩ na mũcoro wa gũthoga maimĩrĩra mũrũgamo ũrĩa igoti rĩiguanĩire naguo na kũrũgamia mĩhang'o ya kũihũria gĩturwa kĩu nginya cira ũrĩa Waceke ahandĩte ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Maya magĩthiaga na mbere mũthĩ wa gatatũ igoti nĩ rĩrarekereirie watho ũngĩ wa kũgitĩra Professor Waceke wa Njohi thutha wa kanjũ ya KU kuga ndĩkũmwerũhĩria kandarathi yake wona yathira ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathomo university-inĩ ĩyo. KU yathĩtwo kwerũhĩria wa Njohi kandarathi ĩyo wona itĩna rĩayo rĩathira mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ.
Profesa Wanjohi akiona uhotani igoti-inĩ, komishoni ya wandĩkani wa aruti wĩra a mũingĩ ya PSC nĩ yandĩkĩire kanjũ ya KU ĩkĩenda ĩcagũre nũ ũkũihũria ithenya rĩa Vice Chancellor gatagatĩ wa marĩtwa matatũ marĩa PSC ĩkinyĩirie kanjũ ya KU thutha wa kwaranĩria na Minister wa Gĩthomo. Marĩtwa matatũ marĩa maneanĩtwo nĩ Professor John Okumu ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩwe watongoririe thutha wa kũhũngwo. Angĩ nĩ Professor Stephen Odebero na Professor Godfrey Mse. Irũa-inĩ kũrĩ kanjũ ya KU, komishoni ya PSC yugĩte Professor Waceke Wanjohi ndaheirwo maxi kuona ndakinyanĩirie ikĩro iria irabatarania cia gũtungata ta Vice Chancellor. Maitho mothe makĩria ma anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rĩu marĩ university-inĩ wa Kenyatta kuona kana kanjũ ya university ũcio nĩ ĩgũtea watho wa igoti kana nĩ kwamũra mũrũgamĩrĩri mwerũ gatagatĩ wa atatũ arĩa mendekithĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.